Yo, there's a boy. Wamaga uthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV nguraga naho mucii wigue wi mucii ngetomũrwo wa Kĩmani. Ũyũ nĩ mũgithi ũrĩa ũragĩkeniria andũ mũno nĩ wa Waithaka wa Jane latest, harĩa arakĩonekana na airĩtu erĩ haha ũguo, ũmwe wao agagĩũka agakĩnyitwo nĩ mwanake, ũyũ ũngĩ agagĩturwo mũno. Rĩu style ĩrĩa mũirĩtu kana mũtumia arakĩhũthĩria nĩyo ĩragĩtũmire andũ aingĩ makene mũno, tondũ ona nĩ arakĩmũnyira thutha wa mwanake ũyũ gũkĩgwa na mũirĩtu ũmwe, tondũ hakĩgwe nake. Nĩ ga video karĩa karakĩrĩa mũno, andũ makĩrekereirie mawoni mao mũno maingĩ. Ngwenda ngũthomere o merĩ kana matatũ ũtuĩke wa gũkĩiguĩra. Makauga atĩrĩrĩ, Nyeri Gitemere always watching Karaiko, akiuga atĩrĩrĩ, huyo msichana ako hapo kando, ati huyo bwana ni wa nani sasa, the two of the one who kissed him. Andũ magĩkĩrĩire mũno mwanake ũyũ kana wa mũirĩtu bado nĩ kiugo kĩu aragĩkire. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ.